waigua horo wa Jaiburu Asa wageni aya riu ri ndira waririe njeri waku na wiyumiririe ro uguo kana gaka nige kuoneka na nige gucoka riu ningi gagacoka gatuike kamundu kega muno ini airia njeri umwire na mutiri na haro oke mwananirie akwire uri arenda ni teri wa mbere ngwamba gukwira to tumwitaga teri kwenda gukwira bado no tukwendete na nikio nginya turagwetha nginya thaa ici coka na mucie uge uri urenda no uge waku niguo tukutia utuhe kihuruko na thayo na ngoro citu cigie na thayo mundu wetwo Teri an Jerry haria hothe ungikorwo uri we niwe urethwo ni mamu wanyu na please no nyende wiyumirie tondu ni waigua riu ona gutigukorwo kwina ngucanio na korwo ciana mano cimenye muciari na ndakoragwo ati ugika maundu macio mothe wina uru ukoragwo ukimwenderwo maundu mega githĩ tiguo ni njui undu ucio ni uku affectete muno makiria kwenda we wiyumiririe ro uguo na ni njui aciari aku meho aciari akwa meho ona tukire na my mama ekianda haria downstairs okay ni njui ona ke undu ucio no mu affectete njari umutuete u ndimutuete my mom your mom ujuzo ni njui ni umu affectete na ko affect ginya family ngima korwo kana gaka no kamenye uguo no gucoka kangicoka muci riu kire kiro gwika ri we ucoke na mwena uri hara heno ngari ni ugutiga details yaku no nduraigenda gukwira tutirihagio na ndururu na wahururwo ni mundu thimu akwire ati Ngai anga njanjo anga makwira anga utume anga mbeca o ni maheni cio ni conmen githĩ tiguo na ni njui tondu ndoni kimandiko kiu ni ukimandikite kundu kuingiri no gekira namba ri ni njui no horeirwo thimu ni andu githĩ tiguo aguruki angiona marajia mandu ana gukoma chakuci ni eguka magutware kwa murogi ndukagerie nyina ajeri ndukagerie maundu macio twi hamwe mwana Ngai ni akumurehe Ngai twetikitie Ngai we tondu andu aria othe ndanarehe guku ri aria banoneka ri gutiri kwa murogi twathiete riu ndenda wiki uguo oro hau wi niguo andu acio magaconokai ndenda guo guko gwaku na iguru kuoreo tondu Ngai egikaro giki umwire Ngai we niwe oi kuria njeri wakwa ri na ndiguthie kwa rogi we niwe ngwihoka ndehera njeri thiini wa ritwa ria Jesu ndeto cokere ciugo icio we Ngai niwe oi kuria njeri wakwa ri ni ndiguthie kwa rogi ngwihoka we na ni ukundehera thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai niwe oi kuria mwana wakwa ri na niwe ni ngwihokete na niwe ukundehera mwana wakwa na ndiguthie kwa rogi ndihokete hinya waku wigo mwire Ngai wigocithie thu iconoke iria irenda kunyona ngithie kwao thiini wa ritwa ria Jesu niwe ndehoka amen riu acio marakwira muthie kwa rogi ri ni arataku asa ni stika mundu onete akahurira gutire kundu ngithie gutaithika tondu na murogi ucio ri ukoraga kwanja ikarite muturire mucongi muno makoragwo maikare taro we ni urona murogi smart makoo maikarite wana muno ni gukuhenia ni kuguo thie mwena ucio na ni ndakwira Ngai niwe kwionania ni tondu wa undu ucio wikie no ege ta makanjeri no tukuruta wira Ngai no gacokoro haha ona turanirira ndari kanitha turaria na bishop na aranjira ngugeithie muno etagwo Bishop Kihiko wa kanitha wa Prince of Peace na anja ni murata wako no ko ndungi muririkana etagwo Bishop Kihiko Bishop Kihiko oi umugeithie muno umwire ni ndageithika na riu Ngai no we kwionania amen haya ugeithie mukuru ngithe ndari haha nja hauja haya thank you na thimwe ugeithie ati kundu ahetagwo kwanyu gwitagwo ndagurite kwa nyama na ndungigitwo gukeire na kiria nyama riu itonyumire rucini tene ri we wendagia nyama ngoragwo githinjiro aya haya kuu mukoragwo riu kuu ni kia mburi kana ni kia ng'ombe sikoci ciothe ni kuri cia ng'ombe na kia mburi okay riu we uguraga ni guthinjwo thinjaga kana guthiaga atia aca nyendagia nyama ngura nyama ngendia riu nyama kuorite yuma kilo cigana kuu na wholesale 500 alright riu ugithie wega indi wengi ugiuka ri ndugagioka ugikirite kanuku na kaige riu ni ukandehera iguku muthoni ukenda ki nona nduna yeteria
giciri okay ujeri ukamure msoka murehera giciri sawa charo yoke ndake mutwe gigo nundu nino letagwo iguku koguo maguku meri thank you na ithuĩ twahoya Ngai eyonanie wiki ĩno aya uthii ungeithĩrie bishop umwire tuma nawe na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũringa kĩama aya ucio nĩ mũndũ gwĩtwo nyina wa Njeri na ndegũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo kwa Rogi ithuĩ tũkwĩhoka Ngai tondũ twĩhokete Ngai gĩtĩ tiguo guoko kwa Ngai ti kuonju ndũkĩnyandĩkĩre tondũ rĩu we nĩwe ndandĩka marĩtwa na rĩu etagwo Terian Njeri rĩu no ũtharie wandĩke ũrĩa wandĩkaga tondũ Ngai nĩ akũhete ũhoro ũcio wa ũkĩandĩka. Alright, thank you so much nĩ tondũ wawe ũratwĩrorera rĩu na nĩ njũĩ mbica ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩonekana na mũirĩtu ũcio nĩ njũĩ nĩ tũkũmuona ũyũ Ngai no nginya ekwĩgocithia nĩguo arogi maikare maboekete mũno megũikara maboekete mũno tondũ icio matigũkĩrĩa. Aya rĩu rĩ ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ we wĩna mbeca ciringi 350 rĩ hatirĩ ũndũ ũtangĩka. Mbeca icio no ũgũre kang'ũndũ gaku, mbeca icio no wake kanyũmba gaku, mbeca icio no wanjie biacara yaku ya kĩndũ gĩgwĩtwo hardware no wenjie no wanjie saruni yaku inyuthi no wĩke maũndũ maingĩ no neane handũ tau harĩ high plus ũnengerwo ngari ũrĩhage oro kahora wambĩrie wĩra waku wa Uber teka ũguo waigana rĩaku ũrĩkĩre thĩinĩ wa paybill number 718131 718131 ũngĩka kũgwĩra icio nĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ya rĩu 8000 mbere ciuma 70 rĩu nĩ 8000 koguo rĩu kĩndũ kĩrĩa we gwĩka waigana rĩaku na njĩra wĩtĩkio ũrĩkĩre thĩinĩ wa 718131 account name Ndemwake amount ũgwĩkĩra igana rĩmwe so ũkorwo ũguo wĩikare harĩa all right, thank you so very much. Aya na rĩu mũndũ ũkuona mũndũ gwĩtwo Gĩkama wa Mwaũra amwĩre happy birthday. Gĩkama wa Mwaũra is one of our colleagues na marĩtwa make etagwo Douglas. Yes, na nĩ hega. All right. Aya ndona rĩu nĩ moka wega. All right, thank you. Ndĩra mathondekerwo microphone nĩ mũndũ gwĩtwo Chalo nĩguo tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Aya makorwo makĩgweta marĩtwa mao ũguo nĩguo gũkĩrĩ na in the meantime kwĩna andũ therwo makĩamũkĩrĩte kĩndũ gĩgwĩtwo bonuses ciao thome rĩu tondũ bonuses ciao cia ciringi 1000 ciringi 8,000. All right. Mũndũ gwĩtwo Lucy Mukami no andĩka nĩ ũkũmĩtũma ndũkĩmĩpost mũndũ gwĩtwo Ann Kahari mũndũ ũgwĩtwo Gladys Keiro mũndũ ũgwĩtwo Triza Kahero o mũndũ ciringi 80,000 na wĩigĩre thĩinĩ wa 718131 718131 tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ maitũ wĩ mwega we wĩtagwo atĩa? Ndĩ mwega na njĩtagwo Jane wa Mbui. Jane wa Mbui kuma kũ? Kuma Kĩnangobu. Mũriũ? Yes. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Wĩtagwo? Gĩtagwo John Munyiri wa Mũrĩithi. John Munyiri. Munyiri mũtumia wĩ haha nũ harĩ we? Nĩ my mom. Nĩ your mom Yeah. Rĩu rĩ nũ kuma Kĩnangobu? Kĩnangobu handũ hetagwo atĩa? Mũrũngarũ. Mũrũngarũ no ũrĩte rĩu mũretha? Nĩ mũrũ wa maitũ. Your brother? Etagwo atĩa? Etagwo Moses Mugo. Moses Mugo. Orire rĩ? Tamũcokeria hau. Mũriũ kĩrĩa gĩtũmire ũke rĩ ndoria kĩũria waigua mũkũrũ acitarĩ nĩ ũgacokia na ihenya. Mugo rĩ orire rĩ? Orire mwaka wa 2015. Yeah. 2015. Na Mugo nĩ wa gũciarwo rĩ? Rĩu Mugo ndingĩhota kũmenya wega biũ rĩrĩa aciarirwo. Mwĩnake no mũkũrũ? Niĩ ndĩ wa gatatũ. No nĩwe mũkũrũ kana nĩwe mũnini? Nĩwe mũkũrũ. Nĩwe mũkũrũ. Na rĩu ndĩ wa gatatũ. Na Mugo orĩire? Orĩire itũra rĩtagwo Fagaria. Fagaria. Njoro. Njoro rarĩ Fagaria. Nĩkuo gwake? Nĩkuo kwa mami. No mami ndakĩrĩ ho. Ekaga atĩa?
mugo akoragwo murwaru arwarire ta kuguru koguo yani ta malaria tugiugo tondu ambirie tari malaria aria mwanake munini agimarora uguo ikaikara uguo riu arwara ni agiraga ndawa na Ikuru medical nikuo mami amutwaraga na anyua ndawa ni agiraga ona akarima riu agithia akinyuaga ndawa uguo he handu akinyire riu mami auma na kuu ruguru hindi ya bara ya mbere biu ri agithii na guku Kinangobu ri riu kuma hindi iyo riu akiamba kwana taratithia kunyua ndawa tonona riu mami ndari hakuhi nake no ni agicokire riu agithii uguo kahora makoragwo na muru wa maitu uria munini kuri nie riu ni athia akagira ndawa na akanyua na akahona na akarima na akaruta wira wake riu ni athire agithia akiambagiria kurega kunyua ndawa tondu na negiragira nginya na ndawa medical riu tuge haria hahita higicanire biu ni mami ehera riu hindi ria mami eherire ri angagite mwihoko wa guikara mucii riu nona riu ni ikaraga akiuraga agathia kinya na Ikuru tauni ri andu abagaria ni mamui makamucokia mucii akahundurwo na mucii riu athiite uguo ngane ni arathia agicokagio na mucii muno riu kuma hindi iyo niguo aumire na agithie na ndacokire kumenyeka riu na kuria ri nginya umuthi uyu na riu nona riu ni agitigite kunyua ndawa no ni aragia muno tondu ungimuria akoragwo riu kaingi riu ta hindi iyo nathia na Ikuru no kaingi tu tauni ni street ni uguo nona no riu ni aragia wa muria kagwetagwo mugo na kaingi aitaga mutha mugo no heritwo hikaine muno ria keriria riu ria ritari ria guciarwo aitaga Senegal to ni endete horo wa mubira muno riu ni aitaga Senegal no ngimuta Senegal ni ukuhe horo wa mubira kaugwa horo wa Brazil uguo na ni aitaga mugo wa Kibiru Road riu macio maritwa ni amenyekanaga namo muno na kaingi agiceracera uguo akoragwo na karatathi arathoma kana ngathiti inyuĩ mũratathikĩrĩria tabarĩra ya njanjo nĩ harĩ mũndũ tũreta Mugo etagwo Moses Mugo na kana rĩtwa rĩngĩ Senegal kana Mugo wa Kibiru Road kana Mutha mũngĩkorwo muonete mũndũ ta ũcio nĩwe ũrethwo nĩ family yake sister yake haha mũndũ gwĩtwo Moses Mugo na kwao nĩ kũrĩa Kinangobu niĩ mũngĩngereria ũngĩingĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa Manyari original fan page no ũnjarĩria angĩkorwo nĩ wonete mũndũ ta ũcio nĩguo ũhota kũnyitithania na family yake rĩu tũkĩrĩ na no nyende ũnjoere gakĩrĩa ndĩrenda rĩu mũndũ gwĩtwo sister ya Mugo niwe Jane Wambui wanirie na Mugo wanyu tondu riu ri we niwe ugitigitwo ukirore andu acio kana tiguo mundu gwetwo Munyiri niguo kwagirire riu Munyiri ni we wikaraga ku ni njikaraga Kiambu nikuo koguo Nairobi ni uyu horo wakuo Nairobi ni ndingirigwo muno alright thank you nyina wa Mugo wa Munyiri ndĩra wĩke ũguo warĩrie your brother ũmwĩra nini nĩ Jane Wambui wanyu we Mugo kana Senegal harĩa haothe angĩkorwo arĩ waigua mũgambo ũyũ ũcarie ũrĩa ũkuonana na Manyari nĩ ũkũrehe mũciĩ githĩ tiguo hakorwo hena mũndũ wonete mũndũ gwĩtwo Senegal kana Mugo rĩu no makĩnjarĩrie githĩ tiguo kana marehe gũkũ gwa Kameme aheria mwana wanyu we Mugo nĩ niĩ Jane Wambui mwari wanyu koretwo Jane Wambui kana ni wanjitaga nyina wa Waweru ndi guku gwa Kameme ngigucaria tondu ni turenda gukuona muno kuma hindi ria wiriga mucii ni turaigua ngoro citu igithinika muno na ungikorwo wi haria uri Mugo itu haria uranjigua no wiyumirie tondu ni turagucaria na kungikorwo hihi he mundu wa kurakaririe mucii kuma riria mami eherire ri no uturekere na Mugo ucoke mucii ni turakubatara uria othe ungikorwo hana tondu ngoro citu ni irakubatara ona mama uria murwa nyina na mami nena kieha kiingi muno ni arori uria angikuona riu ningi uririkane Mugo witu hindi ria mami ariho ciana iria tutuite Wanjiku ni iragwetha tondu ni atigite akwira ciana icio cietagwo Wanjiku indo ciaho ni ukaria ni turagikubatara Mugo ona ithe wa Ngirithi niwe muthuri wa mwarwa maitu Njeri ni arakubatara ni arauga ungiuka no muikare nake ni tukwendete Mugo haria uri gikorwo biu Mugo wiyumirie tu na mundu gikorwo nete murwa maitu gwitwo Mugo ni ayitaga Mugo kana Senegal na ni aragia muno horo wa mibira muno no ugerio ria ungiona Manyari tondu guku gwa Kameme ngigwetha Mugo wiyumirie tu tondu
no wiyumirie tu hari uri nduri mutukirire muno mugo witu ni tukwendete. Thank you. Ucio ni sister ya mugo mundu gwitwo Jen Wambui kuma kuria Kinagofu na mugo ni njui ni akuoneka Moses mugo kana Senegal haiko he mundu muonete please twaririe ndi muona gutiri mundu ucio acio muona gukuvana o mundu ni ari andu ao na ni ari bata na igua ate he wira atigeirwo ate ni we okaria ruracio rwa ciana icio githetiguo ire itu to mami no atiga mugambo ucio ne mami to no we mukuru ona hana uguo hana tondu na mami ekehera mugwari no ahitanite ti mundu ati muhitani muno wa kurigwo ni uria gwika tondu na ndawa medical niwe wigiragira ona thaa icio ngimona umurio nyuaga ndawa ku ni ugura kuria giraga ona ni we anyuaga tura anyua ndawa ciitagwo ragati na no we wigiragira na ikuru aya Riu mami niwe wamutigire mugambo ucio ikimura mugoto niwe mukuru ri ciana cia airetu anyu ri iritu to Wanjiru ni ukararura cioro na ni makinyite iritu mena misi yao riu na no twende kumuona tutumone twinake tutone murwa maitu na niwe mukuru gwitu. All right. Thank you so much na rithu ni wira ni twambiririe na hatiri na nduru tukumwitia na ni njui Ngai ni akurehe mugona ni njui ni tukamwitira report njega na hau nyongerere guoko guku guthecagwo cindano ri ni ari kirema haha njanjo-ini no ngimuria kirema kiu ni giake ndahithagwa ni nyoka ya murumite atwiraga ni nyoka ya murumite tondu ru athie ni getho ke murwaru ri nigo twonire na kirema kiu riu ageria kurio ni mami mugo koguo ni kurwara arwarire mugima arwarire mugima agimara ogwe mwana kioro ogwo mwana kiagimara akambire riu gwethera muciari hau no horo aikaga arumeirwo ni nyoka ku riu ni athia ringi agatwira ni athia na mugithi Uganda agakwira na guku mugithi thutha hetagwo atura hetagwo ngati ni aheagwo wira wa kuhoria thitima kuu uguo riu nona riu atwiraga ringi ati arumeirwo Uganda yani ni mundu waragio ngi muno uguo ni kwota gukuhe horo wega kana ringi kiundu giki kiimanire na nyoka iyo riu hau niho tutamenyaga to nona riu mami riu tutwareretwo ni mami wiki riu na niwe wari mukuru nona riu mami ari na mathina maingi na niguo maheagwo mugunda na kuu Njororare riu agioka hana uguo ri uria mami ahotire kumuteithia ni kumutwara medical riu akiambire kunywa ndawa cia kuu medical na ikuru ni akageraga ndukamake mwana kio muthuri uyu gwitwo mugoni tukumuona kana Senegal ya murathime na mwike wega mutimo ngeithanirie Kinagofu we nae mundu gwitwo Munyiri ungeithanirie Kiambu utawira uri ni ndutaga wira wa kuhaso ikuongoragwo na family yakwa ruta mwena uriku Kiambu town wa miako kana wake wa miako kana cibarua iria tuonaga tubiacara tunini kuguo thoko-ini taruta wira mwana itu muturi muno ndekaga atia ndagaga thank you Ngai amurathime reke riu na thecia cia gicindano cio meha na ithuĩ nĩtwakena mũno ni gutwamukira ni nguonaga TV ni muno na ni nyendaga kumenya muthoni no tondu muthoni ni uyu mwiretu ucio nangenagia muno ni ngenaga muno ni ndimuthikagiriria tondu kwanza kio muno tondu ta Friday araraga kigoco mwacoka mukarokania nake tamaka na riu nguonaga ngono hana mwanake wako gwitwo Mwangi nginya uthio nguonaga TV ni ngugagwa ure hana Mwangi wakwa riu hindi wengire tugioka ni undu wa mugori ugakindehera waru ni ngakurehera eni ugo twina indo nyingi muno riu nyama nitukareherwo haya nitwakena muno na ni ngucokeria mwanake wakwa ngatho witwo Julius uria tunyita thina Lugari na riu ngacokia ngatho na ni kunjirite no ende mwaraniri nake ndigano ngikuhe namba yake ni ugutiga hau he Lugari sawa nitwakena muno na ni murutaga wira mwega muno Ngai arwo murathime asante sana ucio ni mundu gwitwo nyina wa Munyiri na aimagwo ko magietha brother yake ogwitwo Moses Mugo haya thank you gitwaro ndakinyite gitwaro ndaraigua wega na gitwaro ni njui ni ageithika hari ari all right mundu gwitwo Musono igua ngumo yaku ni kinyeire andu wirutiri waku ni ukinyire na yako ni ukinyire andu ri to ukinyire Ngai ngwira hinde waigua to kuboeka ri ugekira ngia yaku magara muno. All right, thank you so much. Wena ithiru ni twete twarirwo iguku na wewetirie kigiciri na ni iguku na charo na ketirie iguku riu ningi ni tukareherwo waru yo ni tubukiza gitiguo. All right, nawe turenda nawe uikare uratwirorera nawe uikare wena mbia ngorire 350,000 Kenya shillings ugika atia ici ni mbeca cingigucenjeria muturire waku 350 ni ciganite we wake kanyumba sorry ni ciganite
utware handu ugure kaburoti gaku o kahora ni ciganite utware handu ugure gakari ta tukari tu 100 ya getagwo 90 ni ukuhota gugura ni ndonire tu pick up twari twatene getagwo kagui kau ni ugukona na kindu igana ria kindu wina ciringi ngiri magana ni charo ni kuriga kari getagwo kagui tori andu ni auria giko ni megukwira kari ga 1200 na nega kari goro muno no gokire kuninwo ni DX nyamu cietagwo DX na ikenino ne Pro Box icio nicio ciana inega kari kau no in the meantime nyambe guririkania we agiko ni kwenda mbeca cia muthemba ta ucio oya igana ria kurikira thini wa 7181 31 7181 31 account name demo wake na ningi hari ona bonus cia 80,000 just imagine maundu maku makiagire makire chonjo 7181 31 maito we mwega ndi mwega uhoro waku mwega biu riu wagiukana ni wangora we witagwo ni njitagwo Virginia wanini Virginia wanini aya kuma kundu gugwitwo imite ya mwena wa Yata tu location ni Mavoloni Yata Mavoloni niki kai jaro asmairo ni we kundu ku uyu ni waku ni wagu no ni we Yata ni we ze Yata kwa uyu ni wo Sofia heraga hau haitu mageraga hau hanyu riu ta njira atiriri wekorire Yata atia ni kuhika ukihikio ni mukamba asa ni Mugikuyu na riu Yata mugerage no ya Garissa Road ya Thika njira yothe ndacokire kuona ni kundu gutukanite Agikuyu Ikamba na Embu githe tiguo tondu na kuu riu turiri ni scheme ciaheanitwo ni Kenyatta 1967 na muikaraga muikaragira kuu riu muhandaga ki bebe boso njugu uguo alright thank you karibu sana na we kuria kwagirire kana mimi ni kanyu riu ri ni wiroragira njanjo ona ndiumaga hau ni othika na no othika njugaga njuma ndiruta wira njanjo yathira ona he muthuri ngwenda kugeithia muthuri witagwo Diang'oi ni ithe wa Sam mwanake ucio wake gwitwo Sam anjiria ati angihurira ithe thimu ndamenyaga niki gitumaga ithe arenge thimu mso no kumbe acokire kumenya ati ni akiona njanjo ndangiari na thimu ahuraga kurenga kinya indiria rithira na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa favor yake riu ri wi guku na he mundu ukiurite of course ni njui etagwo eri kwanja eri umwe wa mbere etagwo Paul Ng'ang'a ni ciaku ni brother ciaku na ungi na Steven Njoroge Njoroge ri na Ng'ang'a ri morire ku ke njuge Ng'ang'a riu kura kwao ni guthie ti kura mundu agathie akaga mwaciarirwo ku ithuire ke njuge twaciarirwo Ruitugitu niko nikuo morire kuo tukiuma ku mukuruma mare manona muthee tugiuka guku Nairobi 1976 no andu no mare managwo hindi iyo koguo ti ati ni kiundu kirokiriro riu riu gutura kwa maturite haka ngemi haha Nairobi na riu hau niho makiuraga makiri no njugire no moraga me hau alright pole sana riu ri koguo Paul Ng'ang'a na Steven Njoroge morire ro hau morire hau na morire muthenya umwe kana morire no ambeie kura ni Ng'ang'a agicoka tugeikaranga Ng'ang'a tuge Ng'ang'a ani ambite agathie na riu athie ri sister yakwa wiho agitwo etwo ori andu moka macaka yari mundu magiuka akitwira niyo ikambuni ri rutaga wira na Ng'ang'a haha industry ria itagwo Transami riu brother yakwa ria munini tukiandikirwo turwa hindi yo thimu citiakiri kuo uguo tukiandika turu ucio agitwira atiriri ona herori iguthi hwaini na mugitumana no erwo turwa tukiandikwo akineanirwo turwa agiuka mathiko ma sister yakwa riu sister yakwa kuari atigire ciana ithatu igituika riu hatiri mundu ungi ungiakoriro ungeikarire nao no nie
riu twathikana akinjira atiriri ni riu ndigucoka guikara muno ito ni twagutigira murigo muritu wa ciana ici ni ndiukaga ni ndiukaga na ihenya kaingi ritho ni riu na ihenya ni riu twi miaka 20 kuma hindi iyo mwaka uyu niguo na ihenya riake riu ni riu nginya umuthi uyu tondu twari 204 mweri wa mugwanja na riu twi 2024 we all right riu ri mamu wanyu anjira mami ni etirwo riu kwoguo riu wene we nau hau kangeme maikaraga kwao maikaraga gicagi kiria gitagwo kibagare kana micegwe na kwananagio Michigan ni gwitagwo Michigan nä ndona nä njå ä kå gå tirä gå rå ithe tuä kanä nä ndä kå ä maikaraga kå rä u rä na rä ona må kå ri no å ngä ningä warä o haha twethaga ciana cia mwana wake na nä twagä cokire tå kä mona rä u na yaku nä njå no megå kä oneka kå morä ire mä cägue Michigan akiuma rä u agä thiä kå u nä kuo umä te ndä warä rie andå aya erä å mere we nä we kä rä a Virginia wao nä wanini umere rä u we nä we Virginia wao na wä gå kå kwa njanjo ko nä marakå igua mamenyithie matigä rire må korwo akuä te umere rä u moke må kä aranä rie nä må bangane nä marä na bamä andå aya tangä korwo menacio kå rä a magä thire rä ni tå gä tigana ndiatigä rire å mwe wä na bamä in the meantime charonengereria kamera ĩyo nĩguo twambe twĩre andũ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũngĩhũra star 675 hash ngũhũra star 675 hash kũndũ gwacheza sita maũndũ maku moka memega star 675 hash option 1 cheza sita option 2 cheza na manyari ucoke rĩu hau hangĩ wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 coke rĩu wa wĩkĩre gatagatĩ ga 20 nginya 1000 ĩyo nĩ amount wekere pin yaku kumanagia na hau ugithaka makiria ma maita matatu tatiga wone ne thimo ndirakuhurira tari ya murioro uguo star 675 hash cheza sita na kira waigirira namba ciaku cigana ciothe huragurwa na 5000 just imagine ukire kwega na tuthiete oro wega no ririkana ke muru gwitwo Milele na mekorwo haria Sam West distributors haria riu ni ho megukorwo na thavuni wa Deto o macemanie nao riu ri ndikũrenda ũikare ta kĩharũrũka we mũconi ũraiguĩte kaũndũ karĩa atĩ gĩũka gũkũ oimĩte kũ nĩ ũrakonete twainĩte mũthuri ũrorio atĩ oimĩte kũ gĩũka gũkũ kairĩtu gakoiga nyahururu korio kahũta kwa TikTok now you need to be in TikTok aya riu ri riu ndikwenda ũikare ta kĩharũrũka we gwenda ũikare wĩna mbia ciringi ngiri ĩngĩ nenge ciringi ngiri 350 na rĩu wendete wĩbange na 718131 paybill number 718131 account name ndemwake iteko gwĩthia harĩa ha lipa na M-Pesa paybill number 718131 account name ndemwake amount wĩkĩra igana rĩmwe ndiroka rĩu kũheana mbeca mũthuri maitũ rĩu ndĩrenda wĩke ũguo yarĩria andũ aya anyu ũmere rĩu chalo kiu tumurike nyina wa kiria mutumia wa kuria kwanyu ndukamake mso ni guthiaga wanini witu waririe ciana cianyu igire ni maria kurugu gukira ni mukuru gwitu aya riu ri mukuru riu gaya riu utwonie kugaya na riu we mwana mukuru no ta muciari kore ukihege kuru no ta ithe koguo nake muiritu mukuru no ta nyina ariria andu aya ni ngwamba kwariria ng'ang'a witu niwe mukuru kuri anake na riu ndiwe kana ni uwe nginya David ni etirwo na waigire ni ugucoka na ihenya ni undu wa ciana cia riri tuteithanie kurera nduri wacoka ciana ni ndarerire ni magimarire riu na ndiwe ka mungicemania wa mamenya ni ndirakuria uke getha nguone na nigetha ona ukimenya ciana icio cia mwari wa nyukwo cimenye no kimenye ciana ciakwa na nigetha tukimenye maundu ma muci uria meguikara tondu rire itarakuona ndiguaga ngenete ni tondu ni maundu maingi muno tungiteithanagia ni tondu niwe wagirwo ni gukorugamirie family iyo tondu ni ndikiri gwakwa ngikuria uke kuri ori ndaiguire wanjirire wathi mwena wa Mombatha na kuu Mombatha gukiri o ngari ciroka na guku ni uwi kwanyu kangemio kuria waumite na ni uwi gwakwa ndakwira uke
tondu njukite ndutite ngarama nene ya gukagucaria nginya guku kwa njanjo ni tondu ndigua njiganire riria itaramuona mwina Steven nake no athire tawe na nikio ndiraigua ndina kieha ngoria muke na nigetha tugiikaranie na tukionanage na tukiteithanagie maundu-ini maria twinamo. Asante. Riu ri micegu iri kuria Michigan no wikaraga guti mundu wikuo no nyumba yatigirwo mwanake ucio munini ni akorirwo endia ni amehurire bei. Okay. Aya yo ni mbica winayo kana ni mbica ciao na utuika itinauma wega tondu ikiri o nguru muno ndi undu ona ici ni iria ritu akwihuritwo mathiko-ini macio ma sister yakwa iyo no ikiumite oro wega muthoni ndangerigo uria gwika nacio kamwiria athondekeirwo standard mundu gwitwo Chalo riu ri merera uthie ugeithanie kuria ni yata ni yata riu ni turicera ku yata turorera muikaire mbura ni roirite tikuru kurite wega na twina mbembe ona riu turarigwo ni kugetha kana ni kuhanda ingi tondu ni mugethe twambe tugethe icio turona mugethe na ihenya mucoke muha riu mweri riu tutire mweri wetatu tuhanda maita meri kurerwo riu mbura ikura nene kuma mweri uyu wetatu nginya mweri wetandatu riu tuhanda na ihenya tondu tuhanda na ng'ombe tutitindaga tugitematema na tucembe muharukagia ng'ombe murau Chalo ni uyu ni ari license ya gutwarithia murau riu urathimwo muno na Ngai agwike wega ungeithanirie naku niguo. Alright. Na ndui na ni thie tuhoe Ngai nigetha makioneke. Aya nimekuoneka. Ngacoka ha monekete. Nyinye ndawitikio tocio. Eni. Na nikio itaimaga njanjo-ini tondu njigua andu magitangathwo ngona acio itu tamegũtangathwo na itaugite megukioneka ngiona tamakuoneka. Thank you. God bless you. Rude rothie mwena ucio ngi niguo theci yangi. Alright, muro gwitwo Njoroge contractor we kuria kundu gugwitwo uranjira ka Mwangi gutire thitima almost a month. Haria police station gutire, DCC office gutire, CDF offices gutire thitima. Rubis ka Mwangi gutire. Na gwisia ni transformer irahurire ni tondu wa overload. Ni gwenda Kenya Power murorere andu acio thitima niguo maundu macio magioke wega. Alright, wa Monica wa kuria Kariobagi wa jita Dr. Manyari HSC. Oh, thank you. I receive it in Jesus' name. Aya wajira ati we no urahehia kindu gigwitwo plastic. Na kuria Mombatha MC MC Kairo Dogo kuria Mombatha ni turithie kuria kundu gugwitwo Bombolulu mundu gwitwo Mso. Bombolulu kwina nderirwo kwina agikuyu aingi aitu muno maikarite kuu ndikane thoko ya Bombolulu. Na ni njui andu ni meko gone family ati agikuyu aria mathire karugano kuria keragwo ati kuingia rais kutoka ni ngumu they are there. Gwicia ni turithie operation ya kumacokia mucie operation rudi nyumbani kuria mucie wa Mombatha. Murugari tutigitirwo andu aigana taigana njira ni igana niguo manye gwikira ngi ya muthemba uriku Tere. Aya, kaya tutindikana na uyu. Alright, thank you so much. Ni tondu wandu anyue a Mombatha ni njui ni muku ndeithia andu acio aria willing ni tukumenya uria megucoka na mucie. Ni tugukorwo na operation rudi nyumbani na tugathie ithuothe Kamso tugathie nako tondu gatire gathie Mombatha. Chalo ni wathie Mombatha ni wathie Mombatha muthoni ulienda ni tugathie niguo andu aya itu macoka na guku mucie. But in the meantime we ndenda we wifage na king'otore giaku thiini wa paybill number 718131 718131. Just imagine when kimacha ya 350,000 Kenya shillings, how much can you do? Leu ugeka maundu maigana atia maundu maigi fiu 718131 account name demo wake. All right. We mwega ohoro waku timuru we niwe witagwo Francis Moirore. Francis Moirore. Kuma Karaura jikara Naivasha.
Riu kuma Karau kana Naivasha. Riu no urite kana uretha? Ndiretha mami. Your mom. Yeah. Riu ri tanjira guciara waciarirwo? Ndaciarĩirwo Karau. Karau. Muciari mamu wanyu turethetagwo? Mere Wanjiru. Mere Wanjiru. Ria muico mamu wanyu monanite nake ri? Kwari 2010. 2010. Yeah. Waigana ate hindi yo? Ndari munene. Munene ni kuuga? Ndari na kindu miaka 10 na kindu. 10 na kindu, no ndwari na gibandi? Aca ndiari. We niwe mukuru? Aca. Ena muiritu mukuru. Muiritu ucio etagwo? Etagwo Grace Wanjiru. Ni monanaga? Mucii. Riu ri mwatigirwo mucii? Twacigirwo mucii riu wi baba. We baba wanyu? Baba wanyu etagwo? Peter Njuguna. Okay. Haya. Riu ri mamu wanyu ni hari mwana athire nake? Atire mugona athire nake. Ni kuhingirisha na mahingirisha ni na mzai? Naga kuhingisha na tondu ndingemenya. Ni yo ndi gwisi ukiona agithie ri ni kuhingisha no tutikwenda tumenye turie niki ano tina wira ucio. Riu ri mamu wanyu agikiura kwa mamu wanyu niku? Kwa mami riu ni no kuu mucii handu hangi hetagwo Maingu, handu hetagwo Kanyiriri, riu kuria ciarirwo. Ni woririe Maingu kana mamu wanyu ni okite kuu? Ni tuthia ngina kwa guka tondu ona cucu ni erigite ku pass. Ani twa no mamu wanyu ndarioka? No ndarioka. Riu ri mzai eho? Baba eho. We ni uri wa muria kana ni report cia mukuru? Ni twarangagia nake tondu thaici ni mutoria muno ni mwiri. No ntwarangagia nake muno. Akanjira hatire report aiguaga ona tondu tukiarangagia. Muthe ni kiekire? Baba thaici ni athinjirwo na thaici ni arathinjwo na thina wa nyongo. Erirwo ni agwika operation ringi tondu akitwo operation ringi. Ni akuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Twamuhoera uhonio umukore. Riu nake mukuru wanyu ri athire muthe murwaru? Hindi yo baba ndari murwaru. Ndari murwaru. Tondu athire 2010 mweri 11 kwari Dithemba. Dithemba nginya umuthi ndari acoka? No umuthi uyu. Mwiciragiria athire ku? Riu ni tuiguaga andu makiuga maranga ni onekanite Mombatha, mara Naikuru, Girigiri uguo, yani ndungimenya. Rira wiki uguo waririe iyo mam Mere Wanjiru umwire mam ye ni muru waku we mami Mere Wanjiru ni Francis muirurira ndi guku na we ni waneneire etiguo. Riu nduri mundu riu ina miaka igana? 34. 34? Yeah. Kahe miaka ya mundu woire ayako 2010 wari na 15. Miaka yo ni yaku? Ni yako wala. You are 90. 90? Yeah. Na ngane guo we mso? We na we 34? Andu aria maraciarirwo 90 riu mena miaka 34? Ni 90 riu tukire 2024? Yeah. We alright. Riu ri ndera waririe iyo mam. Yeah. Tondu riu ni utwikite muthuri riu ri mwaririe umwire uria gwathire ri gutiri mundu wina uhoro ucio acoke na mucii tiguo? Niguo. Mami no rerite baba wanyu ni uroga gwetha mamu wanyu? Ndiramwirire. Aroigire atia? Ona turari nake tondu hindi yo kwari iyo twari nake iyo tondu niguo aheirwo niguo ahurirwo thimu akirwo athia hurwo mbica. Koguo ni mwakiarire? Twari nake Naivasha. Alright. Na mwe in good terms? Yeah. Thank you. Gwenda unyitirire muthuri ucio. Niguo. Tondu hari kirathimo ruta wira uriku Naivasha? No kuhacu uguo. Ukahiugira kiria kioneka? Uru no kuiya? Uru no kuiya. Aya. Thank you. Aria mukuru. Mami hari ori ni Francis Muiruri Wanjiru na uria watigire. No mwire we mami Wanjiru. Ni turoria haria uri ugiuke nigetha tugikuonage. Ona korwo no wagithire tutire na uru bata ni uke tukuonage haria uri ani tukuga ni wega. Mundu gwitwo mami wa mwana kio gwitwo Mere Wanjiru. Korwo ni uratuigua ni njui uratuigua ithe kana wathire Mombatha kana Naikuru
handu hakinyaga riu mundu agatiga riu gukirakara coka na mucii ciana ici ni igweterere ati no wari munini ni Fita Macharia ni koka ni Fita igana ati riu athaa ici ni munene athaa ici ona ena gibandi na ni arikitie thukuru riu ni arikitie ndarathoma riu ena maundu riu ekaga atia no kurima arimaga na gukina ngobu akina ngobu ni karau iria sorry karau waru uria wari mukuru no ni ucio Grace Wanjiru ahikite handu hetagwo Kapteni na hau Kaimbaga uyu ni atigite ahikite aca riu ndagiokia gitwo cucu tondu nayo ukirorete oro hau ona ndina mutumia na mwana ugatua u baba riu namenya njogona iringa ringi ukuma na mukuru niguo guo mukuru riu we Mary Wanjiru ndenda weyumirie tondu riu ni uru muno gugituo kana ni muiruri utari kuo nitiguo njui ni aguka ndugakue ngoro na gutire mbeca twetagia ni nyenda ngugweta ringi na ndukanahurirwo thimu wirwo ati njanjo na maragwetia mbia cio ni conmen alright ni wina mbica yake ndina mbica yake kari mukurino aca ndari mukurino mso make na kiki uguo ucoke riu twikire riu post iyo niguo ni njui mutumia no agucoka akioneke mwirorere uthio ngetheria andu a Naivasha niguo Naivasha wikara mwena uriku Karagita Karagita aya Karagita ndonire gwathire na mbere muno gukirwo rami thitima gwikiritwo mai aya Ngai akurathime amen riu hindi we tugakio Ngai gwitira mukuru akiriguo Ngai mbere thank you na uthio wira muthe twamuhoera kuhona kwa na ihenya niguo guo aya eno ni tabarira ya njaja na tuthiite ro wega riu muiruri rugama uthio we mbica yaku tugikumemerekeria kuma guku DSM Place Kijabe Street mucio wa Nairobi gwenda we utunyitire uhikare o hau mutambo-ini na ni njui Ngai ni agututeithia muno alright thank you thiini wa cheza sita ni gucoka gugakuhura thimu renda hure *675 hash option 1 cheza sita option 2 cheza na manyare hau hangi ucoke ucagure namba cia munyaka 6 ucoke ha amount no wikire gatakati ga 20 bob nginya 1,000 hau ni hega aya ndio kare guikia indo wewe ikare mundu besha alright ando a bonus ni gukorwo mathoma na ni gwenda kwamba guthoma andu eri atatu haha mundu ugwitwo Estanjeri congratulations 80,000 mundu ugwitwo Rufus Kahoro mundu ugwitwo James Gathoga na mundu ugwitwo Edward Vega o mundu ciringi 8,000 thiini wa thimu-ini cianyu rira we woe thimu yaku icio riu ni bonus no riu hena mbeca muthuri ciroka 350,000 Kenya shillings ni ati ungika nacio ta horera ngwonie to ya thimu yaku wikira igana riaku thiini wa 718131 718131 account name ndamwake amount wikira igana rimwe 718131 account name ndamwake alright murugo thomso reure ukihana atia wikira hana atia guku no murarutaga o wega haya mundu ugwitwo alright aya ndona group ya igirane na muno murega turega muno ohoro wanyu no muyumitie muno karibuni sana guku ni kwa njanjo thank you asante thank you muno gwitwo mheshimiwa no ngari riu ri ni mukehetwo cai na hau twanyoga cai ni twari na ng'ombe guku
hĩndĩ ya cigĩkua hĩndĩ ya nĩkĩ ciekire mũthoni ng'ombe nĩkĩ ekire ng'ombe iria ciarĩ gũkũ igũrũ igũrũ kĩrĩa rooftop kũratuĩka atĩ ciathire ikĩeherio gũkũ atĩ gũtikarware covid na ciacoka rĩngĩ nĩ twarĩ na ng'ombe rĩu rĩ karibuni sana na Ngai toro mũrathima na amwĩke wega. Amen. All right. Ndenda rĩu mwĩbange ngucia nĩ mwabangwo wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chalo, mũndũ ũgwĩtwo Kamso, ũcio nĩwe mũthoni witũ. Na nyambe njarĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Iani tũmenye ũhoro wa mbeca ciake ũrĩa kũhana. Mũhorere oro hau tiguo. Iani ndĩra kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Iani na namba yake nĩ ĩrarũga ta ceki. Mũndũ gwĩtwo Ian Wainaina nĩ ngwenda kwaranĩria nawe Ian mũndũ gwĩtwo Ian. Hello Ian, how are you? I'm fine. Rĩu rĩ niĩ njĩtagwo Manyarĩ na ndakũhũrĩra nĩguo twaranĩrie nawe. Ati wewe witagwo Manyarĩ kuma kwa Njanjo. Na kana nĩrahĩtia namba nĩ Ian? Asa ndũhĩtĩtie. Nĩ Ian? Nĩ Ian Wainaina. Good. Rĩu rĩ he handũ gwĩkĩrĩte mbia thĩinĩ wa 718131 maita maigana? Hau ngĩcerete kĩrogo gĩkĩ maita 7. All right. Rĩu we rĩ wĩrutaga wĩra ũrĩkũ na wĩkũ? Niĩ ndĩ Kasarani. Domithagia andũ gym, gũtrain. Inyuĩ nĩ arĩa moyaga macuma? Andũ arĩa moyaga cuma. Nĩgetha ta mũndũ wĩna kitambi kĩnene rĩ mũndũ kwanja ta ũcio gĩthira na thikũ cigana? Gĩgũthira kũringana na mũndũ ũrĩa consistent na gwĩka atĩ gym. Niĩ ndiendaga kũ advocate atĩ marĩe tũindo twa kĩrĩa mara tũtũ nĩ ũke ũrũme cuma. We okay, nĩ ndakĩigua. Rĩu rĩ reke tũthiĩ straight to the point. Rĩu rĩ we mbeca ũkwendaga cia gwĩka atĩa? Niĩ nĩ space yakwa nĩ ndagĩire tondũ ndĩ space yakwa haha ndĩinagĩra gym ti rumu nene ũguo na ndĩrendaga kũrenti space nene halafu nyongerere macini cia kĩrĩa cia training yani tools cia training. No tũkũgũrĩre tũmacini twĩrĩ tũtatũ ũguo tondũ thimũ-inĩ yaku nĩ ĩkũingĩra 350,000 Kenya shillings. Atĩa? 350. Rĩu we wĩbange na tũmacini twaku nĩguo? Nĩ wega mũno. We Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rĩu rĩ namba nĩ we ĩno? Namba nĩ ĩno. Nĩ ndĩrenda kũruta gathũri? Githĩ mũco na nĩ twega ndute gathũri mũco? Rĩu nĩ ngũkuona na nĩ nyambĩrĩrie kũhũra cuma githĩ tiguo? Nĩma. Nĩ ngathiĩ ahingũrĩte cati ũguo. All right, thank you so much and God bless you. Nĩ wega mũno. Aya, tamba ũcirore nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. Aya, wendera webanga thĩinĩ wa 718131 account named Ndemwake amount wĩkĩra igana rĩmwe. No njugaga mũndũ rĩ okorwo nda yaku ndĩragũthumbũra rĩ mũndũ kwerwo nĩ mũndũ thiĩ nayo twĩ hamwe tũthiĩ tũke kũrĩ agenia yakwa. Rĩu rĩ ũhoro wanyu nĩ andũ nĩ matũmaga nginya andũ matinde magĩteng'era ũtukũ na rũcinĩ tondũ rĩu atĩ anga nĩ onorire mũno rĩu ningĩ aka ningĩ wahĩnja wanora ningĩ makoiga atĩ ndũreciria nĩ ũrarĩa mũno. Haya ningĩ wahĩnja ningĩ makoiga nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Rĩu njugaga atĩrĩ mũndũ aikare kũringana na kĩ na ũrĩa ekwenda tondũ njugaga atĩrĩrĩ nyama angĩkorwo itihikĩrĩte mũhaka wa mũndũ rĩ ndatiganĩra angĩkorwo cirĩ o gwakwa ndatige nacio na ciakĩra mũhaka wa gwake arenge na banga tondũ andũ no makĩũrage andũ arĩa angĩ na stress. Ũkona mũndũ atindire akĩinaina nĩ kũhũta atĩarirwo anga ndakarĩe aikara maica nĩ maku hĩndĩ ĩrĩa tũtacionaga makoragwo ĩrĩa twararagĩra ũguo makoragwo no gũtũthekera matũthekaga ĩrĩa twaconagwo nĩ rĩu rĩ karibuni sana. Chalo rĩenda twarie na andũ aya na we wĩtagwo atĩa mũthuri? Niĩ njĩtagwo George Gĩtaũ wa Gĩceri. George Gĩtaũ wa Gĩceri. Wa Gĩceri. George Gĩtaũ. George Gĩtaũ Gĩceri. Gĩceri. Gĩceri nĩ mũthuri? Nĩ my father. Okay. Twĩna ũcio ũngĩ? Ruth Kĩnyanjui Gĩceri. Ruth Kĩnyanjui. Gĩceri.
haya ucio ungi Rosemary Waithira Giceri. Rosemary Waithira. microphone ni raria kwari Waithira ite Rosemary Waithira. riu ni raria Rosemary Waithira Giceri. Riu Giceri giki kiumite ku ni Kiambu kana Murang'a kana Giceri giki ni gia kuma Kiambu kuria Gatundu South. Gatundu South. Yes. O Gatundu South. Ani kiumite Gatundu North. O Gatundu North. Mwena wa kuria Mangu Gatuku. No tutiagi ukaga twagwitaga division. Toni ko gwake na maundu maingi. Riu ri muretha u ithi turetha mwara wa maitu uria mukuru kugira na ndi wa keri guciarwo kuma hari uria mukuru fi egwitwo Bibiana Wangari Giceri na maciara ni to me mahatha na mwara wa maitu gwitwo Angelina Jambi Giceri twin sister twin sisters to tawo George Gitau Angelina Jambi. Twin sister to Angelina Jambi Giceri. Oh, Angelina. Yeah. Ni ali na guciarwo maciarwo mwaka wa 1963. 1963. Koguo acio ni amuciarwo na wiathi wa Kenya. Ni hau na ni amuciarwo na uhuru. Ni hau uguo. Ni uguo ni kuga aya mena miaka marathie 61. 61 61. Na riu ri mwana wanyu urire ri mwiritu witu akiura orire mwaka wa 1992. 1992 no ni akoretwo ahikite mwaka-ini wa 1982 koguo ni ikarire kwa muthuri miaka ta 10 agicoka na ikorwo ena ciana ithatu thiini wa mucii ucio wa mbere etagwo Martin Njuguna. Nwambe turie ciana ici ni athire nacio Asa Martin Njuguna. Martin Njuguna. Wa keri etagwo Rosemary Waithira. Na wa gatatu etagwo Emmanuel Kinyanjui. Yes. Ciana ici ciatigirwo mami witu ari uria riu niwe shosho wao mari na gukawe uria ari baba nio mamarerete na riu no aya muri anyi no mwe ndi tugere turaranirio hamwe no ru ni ndi mama wao. Wewe mama wao? Ndi mama wao tondu ni ritwa riri riamba kuhingica riu ni ndo akorerwo Giceri ni baba wao. Giceri ni my father na ni guka wao. Na to no marerete ni ndanyita koguo aya ri riu aya nio ciana cia Bibiana Wangari. Yes. Uria worire mwaka ucio turari uhoro waguo na kabratha geko brother Israel na Martin Njuguna side ya Kikuyu. Okay. Sawa riu ri mamu wanyu ri kana akiura moiganaga atia mamu wao akiura ri mari andu anini tondu maciaritwo mataraihanairie muno kimiaka na ni akoretwo na mbica yao hindi o kihinda kiria orire riu iyo niyo yari ya muico hindi iria uyu ni uria uyu ni uyu. Haya uyu mwanake ucio niwe kuria Kikuyu na kau ndiko riu kia Israel. Riu ni mwanake mugima uyu nake riu niwe mamu wao. Nake ucio niwe mamu wao. Riu ri orire atia rita ria muthia hindi o mwaka ucio wa 1991 thutha gukorwo kwa muthuri we miaka yo 10 ni okire mucii na akiuga ni hagia na difference kana ni hagia na kwaga kuiguithania na muthuri na ni igwa kwamba kumweherera hanini na ni tondu undu ucio ndekora gutiga ciana thiini wa mucii ucio ni ona ni wega arehe ciana kwi cucu wao wakamwira ebangite uria haria angikorwo ari nigetha ahote kumaiyira uguo ayoka agitigira ciana mami ariwe cucu wa ciana icio na mami yake mamukira na agicoka agithii
kuma hau nĩacokire gũka thutha wa mwaka ũmwe auka mwaka wa 1992 auka korora kana ciana iria okuo na oigĩte rĩu akiuga hĩndĩ ya gĩũka rĩ oigire oimĩte kũ oigire ndacokire kwĩ mũthuri nĩ mawĩra-inĩ make na rĩu itũra rĩrĩkũ thĩinĩ wa itũra rĩa kũrĩa Kikuyu all right so mwaka ũcio 1992 agĩũka korora kana ciana iria kana ũrĩa makĩhana na ũrĩa maikarĩte no ndokĩte hau kabere mwaka-inĩ mũgima agĩcoka akĩrara mũthenya ũmwe na agĩcoka akiumagara arĩkia kumagara ndacokire gũka mũciĩ rĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ all right rĩu rĩ nĩ njũĩ ũndũ ũcio no mũaffectĩte tondũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ wona andũ magĩthiĩ na njĩra ũguo rĩ please be kind andũ nĩ maragerera maũndũ maingĩ na mũndũ agakoragwo wĩ sensitive ũkĩaria kũragia mũndũ ekawe kayo tathia kũgeithia nyũkwa ekawe kayo nyũkwa akoragwo ku kana ũgacoka ũgakora mũndũ ũkamũria atĩrĩrĩ ũrega kũgĩa ciana nĩkĩ na mũndũ ti kũrega aregire kũgĩa ciana kana ũgakira kirete ũmũrie we mũthuri waku akoragwo ku na mũthuri rĩngĩ ti kuoneka mũthuri rĩngĩ athuri nĩ wega andũ mamenya athuri mationekaga oro ũguo ya aria nĩkuo tia kũhahithagia mũthuri kama mũthuri waku na especially kanitha-inĩ nĩ ndacokire kũnyita matheta atumia single ladies nĩ maratuĩka kũhana tarĩ kũrorwo na maitho matarĩ mega gũkorwo rĩu kwĩna mũcemanio na kwĩna ngwatanĩro rĩu atumia arĩa nao mena athuri rĩu makambĩrĩria kũrora aya matarĩ na athuri ũru makona ta mekũhuria gũtirĩ mũndũ ũhuragio mũndũ nĩ gwĩtwara etwaraga rĩu this is a very serious matter atumia aya single mother makaga nginya gũthiaga ngwatanĩro icio tondũ ũroneka tarĩ ta ũkire kũhuria kũhuria mũthuri na mũthuri gũtirĩ mũthuri wĩyagwo mũthuri nĩ gwĩtua twĩtua atĩ nĩ kũiywo twaiywo tigĩiye ka ithuĩ tũkorwo na hakiri mũno nĩ gũthiĩ tũthiaga kũrĩa tũkwenda na koiga atĩrĩrĩ be sensitive tiga kũragia andũ ciũria kũmoragia atĩrĩrĩ nĩkĩ ũthuaga ũguo kwamũria mbere ya andũ and he has a story she has a story please be kind andũ maragera ta rĩu nĩ muonaga andũ rĩngĩ mũgathiĩ rĩngĩ ciama kana rĩngĩ kũrĩ arata inyuĩ mũgathiĩ kaĩ mamu wanyu akora kaĩ mũtathiaga tũtagathiĩ gũtwarĩra mamu wanyu kuona mamu wanyu matiũĩ you are going through pain koguo andũ matige kwaragia oro ũguo bua andũ nĩ maragia ũtareke inde kĩmwe tondũ ndĩrapostire mbica ya mũndũ haha maroiga atĩrĩrĩ mwĩrĩtu na nĩ kũra arorete tĩ nĩ arorire ekwa mũndũrũme githĩ ti kwaria ta ũrĩa ũkoragwo na hĩa ũrĩa ta waing'a nĩ kwaria ũru tondũ andũ nĩ maragerera maruo maingĩ mũno rĩu rĩ nĩ njũĩ ũndũ ũcio wana mu affect na mũkirĩtio na nĩkĩo nginya ũmũthĩ mũkire kwa jaji na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ aromũringĩra kĩama mũtuĩke atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ciũria iria ciothe mwana eyũria rĩ mamu wanyu nĩ ekuoneka mũthenya wa ũmũthĩ mũtumia ũgwĩtwo Bibiana Wangari Giceri agĩkorwo Bibiana Wangari wa Giceri nĩ ũratũigua angĩkorwo he mũndũ ũĩ mũtumia wĩtagwo Bibiana Wangari wa Giceri no nyende amatwarĩrie tũmenye kũrĩa mũtumia ũyũ arĩ he matũra maigana ũna twanagweterwo matũra atĩ nĩonekete mĩaka-inĩ ĩtiganĩte all right nĩ tweritwo mwaka-inĩ wa 1994 after gũtuĩka tũtiramwona rĩngĩ kuma 1992 tũkĩrwo mwaka-inĩ wa 94 hena andũ maramuona Bama akĩruta biacara Bama kũrĩa Bama tanyitĩrĩra oro ũguo nderwo kũrĩa tĩka Mwangi rĩu kũringana na ũrĩa thitima gũtarĩ andũ aya mahota gũthiĩ maandamano tondũ transformer ĩno nĩ yarehire thĩna nĩguo mũndũ gwĩtwo Njoroge aranjĩra rĩu koguo andũ a Kenya Power na no transformer mũmĩtware kũu mũcoke mũrĩhagia andũ thitima mũcoke mũkirakirĩte mũkaigua atĩ Kenya Power atĩ anga nĩrathondekire hathara nĩwe nĩkĩ andũ marĩa marenda thitima rĩ nĩ aingĩ no transformer gũtirĩ nĩkĩrei andũ acio transformer ĩyo andũ mathiĩ na mbere twĩ hamwe na rĩu ndenda we ũkwendaga ing'otore mũthoni nyita mbica ĩno wĩbange nayo we nawe kĩng'otore gĩaku ndĩrenda gũkũnengera 350,000 Kenya shillings wĩbange oya thĩinĩ wa paybill number 718131 718131 toya thimũ yaku
igira ha lipa na mpesa paybill number 718131 account name demo wake amount igana rimwe pass riu ri ndenda ukujira ni ona kagabama ni kagabama mwaka 1994 akiruta biashara ya wendia wa nyama na hindira twikire ndaroneka ringi kuo mwaka wa 1995 my father ni amwandirithirie thini wa nation newspaper na KBC radio kuria akanahe mundu ngikorwo muonete no gutigana ndigana kwiyumiria na he kundu kunginikia kurerekana gweta guku ni acokete akonekana mwaka-ini wa 1997 atuika ni aroneka Dodora akiruta biashara ari hotel attendant ndi acokire guthii gwetho 1998 gwituika ndaroneka na aria mamwandikite makiuga ni imire mukawa-ini na agithii wira kundu kungi kuria matoi mwaka wa 2000 ni kwagire na report ati ni aroneka Nyayo market na area Riverside me wira-ini me mawira-ini kuu thi kinya riu ringi mwaka wa 2005 ndigwa tukire ni aronekana na manga 205 ni aronekana na manga up to 207 na ti handu amkugo gwatuika ni maronekana atumia magiraga ngora cia vitenge makarehe nginya Gikomba thi kinya riu ringi kuma hindi iyo 207 tutikana kumuigua ringi tutikana kumuona ringi ciana ici ni gwira guciariria ciana cia mutumia ogwetwo Bibiana kura kwa mundu gukoragwo ti undu wa kawaida it's a spiritual battle mundu ucio akarigithio kwao na agathii ni kuri andu maikagio na kiano ni kuri andu gugakorwo he mugambo watigitwo uka affect mundu ucio koguo tutiagirwo ni ku blame mutumia ona mundu emenyaga mundu acoka kwimenya ta mwana uria worite agathii kuria mbeca ciake na Fatuma rugano rwa Jesu agethia kiria ne muico andikirwo wa Farmers Choice yana ku aleithagia ngorwe yana ku Jericho tika ni Jericho dio ni nako no riri mundu ucio he handu emenyire agicoka ni uri andu acio ri ni kwimenya mundu atakoragwo akimenya orite koguo ri mukahoyagira mamu wanyu na mukera Ngai menyorore ya muohire na kiundu kiu kia muikirie kiroharaga na thiini wa ritwa ria Jesu ngiretiguo na koguo mundu ndakanagerie gutwira mundu tondu gutire mundu ungienda ore aikare kwao aikare kuraihu na kwao na aikare kuraihu na ciana tauna niguo riu mwakinenehire na mukiagira na igwe nginya he mundu wi Israeli athiite na ti Israeli riria na hakina ngofu andu ni wega mamenya ni Israeli ria biu tirira ria korino ria na haha asa niria kuria Jesu aciarirwo ureka kuga atiriri mutumia ucio hari ariri twamuohorithia thiini wa ritwa ria Jesu amen riu ri mundu gwitwo wewe mwana uria witagwo Rosemary tariria mamu wanyu githiro rina ka microphone waririe mamu wanyu mwire atiriri mami witu Bibiana Wangari ni ni kana gaku Rosemary kara watigite kanini ni ndanenehire na ngituika riu ona mutumia wiyumirie thiini wa ritwa ria Jesu ciugo icio nini mami witu Bibiana Wangari nie ni kana gaku kara watigire getagwo Waithira na ni tuturite tukuhoyagira na tutwendaga umire ugatucokerera na ni tukwendete na nagithira ni arathimirwo na kana na gacucu Waithira uyu ndanyariganirwo Waithira ucio hau thutha na kana koguo Bibiana wina gacucu gaku Bibiana ucoke Waithira ni arathimirwo na kana ukagititwo cucu direct yetitwo cucu direct haya riu we nawe tamwaririe tariria mamu wanyu Bibiana Wangari uria hari uri ni ndi mutumia wa muru wa nyukwa Gerard Kinyanjui Giceri na ni ngwendete muno uria kuri uria no korwo ndikuwi ciana ici ria ndokire kwanyu ndahika ni nie matuire mamu wao mathina mao mothe ni ndimakuaga na uria wothe marenda ni nie meraga kuo njukite handita mamu wao njikarire giti kia mamu wao njuge ni ngwendete muno uria kuri uria no korwo ndikuwi uke tu tunyitanire nawe turere ciana ici tusikinye haria Ngai akenda tusikinyie karibu nyumbani tukwendete muno haya brother Bibiana Wangari
o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, niĩ gĩtaũ mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mwendanĩte nake mũno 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 mũno, na rĩrĩa wanacera mũciĩ nĩma ndũrĩ waima mũciĩ ũtambĩte gũka na nĩgetha twaranĩrie ona tũgĩe na kahinda ona ga kumagarania na ũkanjĩra ndathiĩ kũna na kũna, nĩ tũkũmicaga mũno. Mahatha waku ũretagwo Wanjiru na Njambi atũraga arĩraga nĩwe oragia na kũrĩa angĩkũruta, ona akoria nũ ũngĩmwĩra njĩra oke ona kaba erehe nginya harĩa ũrĩ angĩkorwo we ndũngĩhota kuma harĩa ũrĩ, na ithuĩ tũkoiga o toguo, na arĩkorwo twamenya ona wĩ kũna tũmenyithio ona tũke ongorwo we ndũngĩhota gũka, no nĩ tũrerirĩria mũno na bamĩrĩ yothe nĩ ĩrakũmici mũno makĩria. Nyina wa Maci nĩ akũmicaga mũno makĩria tondũ ita rĩa mũthia rĩrĩa mwatiganĩire he maũndũ watigĩra wamwĩra na nĩ onire makĩhanĩka na nĩ oragia na arĩkorwo no akuone akwĩre nĩ kwahingire, na nĩ tũkenete mũno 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 tũkĩmenya atĩ arĩa watigire na thutha nĩ tũthiĩte tũgĩkoranagĩra nao na nĩ mathiĩte wega, Ngai nĩ amagitĩrĩte, nĩ amarathimĩte na nĩ mekĩte na maũndũ manene mekĩkĩte, ona kana kanini watigire gĩa gwĩtwo Kĩnyanjui ũmũthĩ ũkararuta wĩra kũrĩa Israel, na arĩkorwo tu bibiana waringwo nĩ tha nĩ tondũ wa ciana ciaku ũke tu ũmone ona magoro cia wĩgie na kũhorera na kũiganĩra, na arĩkorwo acoka bibiana wa Ngai na arĩkorwo oka kũrĩ ithuĩ tuiguage wega biũ tũgĩkuona tũkĩmenya wega atĩ mwana wa maitũ arĩ okuo na Ngai nĩ amũgitĩrĩte. Amen. Thank you. Rĩu niĩ ngwenda mũinũke mwĩna thayũ na mũkĩmenyaga atĩ mwana wa mũtumia ũcio wĩtagwo bibiana wa Ngai nĩ akuoneka. Amen. Githĩ tiguo? Na mũthiĩ na mbere na kũhoya. Amen. Na rĩu rĩ wĩtagwo Waithĩra ndĩrenda guoko gwaku na igũrũ were nĩ kũrĩ Ngai mwĩre atĩrĩrĩ Ngai ndorera thĩna wakwa ũndehere mami o ũguo tu na ciugo icio tu mwĩre Ngai ndorera thĩna wakwa ũndehere mami thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndorera thĩna wakwa ona brother ciakwa ũtũrehere mami witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Ũkĩrĩ Ngai ũiguaga. Amen. Mũndũ akana despise ihoya rĩaneka maũndũ manene kũrĩa tũtangĩhota gwĩka ihoya nĩ rĩrutaga wĩra ithuĩ na ithuĩ twĩ product cia mahoya atirĩ ũndũ na tiga nĩ mahoya no Ngai tũngĩrĩ haha ĩni no Ngai ũngĩamonire hĩndĩ no Ngai hĩndĩ no Ngai kwale hĩndĩ atwathia kũina na gũkĩa waroga kwale na itikĩ kwale tu okay nĩ tu thirikari nĩ tu ofo twari akũrũ mũno ndari mũgũ twari hana twakũrĩte gũkĩra mamu wao na mamu wao rĩu tũgĩthiĩ gũkĩmũkora handũ hiki-inĩ niwe watũheire o mũndũ igana rĩarĩ mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo na no Ngai hĩndĩ ĩyo wekĩrĩte riboko no nĩ wageretie warĩ mũtheru na skirt ya savuko na fulana ya Kĩnyau ndĩtiguo yes rĩu niwe warĩ mũtheru mũno no we are products of prayers no hĩndĩ ĩyo ũramwona hĩndĩ ĩyo rĩu ningĩ arĩ mũtheru mũno tondũ he hĩndĩ no Ngai ahũragĩra andũ nguo banana ũcio nĩ rũgano rũĩkaine ũyũ ũrona haha koguo ũngĩkahoya ihoya rĩ Ngai nĩarĩcokaga. Amen. You never know. Amen. Nĩtiguo mũndũ gwĩtwo Messi na ngona ningĩ etherithĩtie ikarĩte hau na gũcimaya gacoka aima haha egũkuo nĩ amana na ti mbũri na nĩ yake koguo never despise a prayer. Ya mũrathime no ngeitharie rĩu rĩ kũringa ndona ũrĩa ndĩrekwo no Ngai ũũ nĩ kũru mũno ũmwe tu ngeitharie ũkũgeithia ũũ Bishop witũ Bidani Njogu na mũthuri wakwa Gerald Kĩnyanjui na twana twakwa tũkinyie hau na atumia gatitũ itũra rĩu nĩrĩo ritũ kana karonekire o rĩu ritũ ũrĩa ũrendaga kũragwo na kũrĩa ũcio nĩ aroragirwo atwaraga nĩ rwĩmbo ataiguire wega rwa mũcima roigĩte ihakwo maguta nyarĩ aratinagia na akaruga na akauga abotige ate aratinagia nyondo agathiĩ agatinangia akaruga akarĩa nayo ngima no rĩu mũingĩ rĩ nĩ ũrakĩmũnyitire mũthenya ũrĩa twathikaga nĩ ngwenda rĩu na ũramũtharĩkĩra na ũramũraga o hĩndĩ tambotige ate aretagwo ũũ
muthuri ucio ũratinanagia nyondo ndingĩririkana rĩtwa rĩake no itura rĩrĩkũ no itura rĩa Kĩganjo hau hakahata akanyita andũ akanyita ohetie mũtumia akiuma kanitha agatinia nyondo akĩmũtinia nyondo agĩthiĩ nayo agĩcoka agĩthiĩ na nyondo na agĩtiga oraga mũtumia ũcio agĩthiĩ nayo agĩtinangia akĩruga nayo ngima rĩu ekũruga nĩ furaga anyitwo nĩ gworirio mbere ya oragwo akĩũria atĩrĩrĩ atwaraga kũ nyondo rĩ ũtwaraga kũ nĩ kũruga ndinangagia nyanya wega ngakaranga tondũ rĩtirĩ ihĩndĩ tondũ nyondo ndĩrĩ ihĩndĩ rĩu nĩ arahirie mũndũ agĩtwara iria rũcinĩ mũthenya wa rũcinĩ tene kwĩ Monday amuohia rĩ mũndũ ũcio nake arĩ na banga rĩu akĩenda kũmũtema rĩ ũũ atwarĩte iria rĩ akĩmũtema mbere ya mũtemete agĩcoka akiuga mbu agĩta mũingĩ woka ũkĩmũtharĩkĩra na ũkĩmũraga na atanakua rĩ nĩ aheanirie ũhoro na akiuga marĩ nau ũcio ũngĩ nake aracario nake aratemangwo na aroragwo arĩ a nyondo nake mũiti wa mwana rĩ onake nĩ aranyitirwo nĩ andũ nĩ aranyitirwo nĩ andũ na gũcoka mũjinga na arahũrwo mũno no borithi nĩ yakinyire mbere ya oragĩtwo na ĩramũhonokia nĩ ũrĩa watũmĩte kũgĩe na jamu nĩ ũrĩa watũmĩte kũgĩe na jamu na haha Kĩganjo ũyũ wa mwana nĩ warari no wĩra arutaga gatũndũ mũhũhũ na mathiĩ mũno mũrathimo na mũtumia nĩ aroragia wĩra nĩ ndĩroragia wĩra wa kũmenyaga mathĩna kũrĩa gwitũ macinani kũguo gũtikinyĩrĩkaga rĩu nĩgetha ngamenyaga kũrĩa atumia makoragwo mena mathĩna koguo rĩu ũrenda ũkorwo wĩ ritho rĩao rĩrĩa itangĩruta nĩ wĩra ndere twana tondũ nyina wa twana tũingĩ mũno ndĩna twana tathiĩ ũtige namba hau ũguo tũrore kana nĩ ndakorwo ndaroragĩra no ngari kura alright thank you nona ndagĩka ũrĩa ihana no ngari kauma no mũrĩ andũ ega mũno rĩu rĩ mũthiĩ wega na Ngai amũrathime na roho wa andũ acio wa mũndũ kũrĩa nyondo nĩ twakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ God bless you aya nĩ mũrona ũrĩa kũhana amen thank you ndiũ kana waigua we mũthikĩrĩria atĩ he mũndũ gatũndũ kũrĩa Kĩganjo na Kĩganjo he hĩndĩ kwarĩ na ũru waganu mũno he hĩndĩ kũraganagwo mũno nĩ ũririkanaga yoĩkaine na kũraganwo rĩu ndiũ nĩ atĩa gwagĩcokire gũgĩthiĩ nĩ nginya na moi akamakana nĩ moi ndamakaga akoria kwa ningi gonja Kĩganjo ni gani iko nini na ũhoro ũcio thank you nĩguo kwa andũ andũ a itũra rĩu mũhoere Kĩganjo gũtigacokerera ũrĩa warĩ mũru amen rĩu mĩaka ndakĩongererwo amen andũ acio megũthiĩ mũndũ akanyitwo nĩ roho wa gũthĩnja andũ arĩa angĩ agatinia nyondo akarĩa atĩ no imagine kĩ mũndũ mũthoni atĩ kĩna rũbaũ agĩtinangia nyanya gĩtũngũrũ etereire nyondo hau atĩ akiri thathekagwo ĩyo nĩ ngoma alright rĩu good rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere no nawe nyambe ngũbange thĩinĩ wa mbeca ciaku thĩinĩ wa 718131 Bibi namba ĩrĩa tũrahũthĩra thaa ici nĩ 718131 account name Ndemwakei mũndũ gwĩtwo Mzizi aranjĩra ngeithie andũ othe a Waru na ngeithie Pastor Mũrĩithi wa The Ark Church Umoja 3 asanti na ngeithie mũndũ ũrĩa egwĩtwo Kĩng'ara akiwa pale Marigiti thank you na mwageithio nĩ Mzizi wa Waru alright na mbeca thĩinĩ wa 718131 cirieho mũndũ gwĩtwo Bethi Jerry Bethi Jerry gĩtũigua kana tũkũigua ũhoro wa Bethi Jerry njikare thĩ chanoi atirĩ thĩna andũ nĩ maragũrũka mũno mũthoni aigua ũhoro ũcio mũthoni so inhuman it's demonic hey Kĩganjo na ũkĩenda gũgĩthũkia itũra rĩa Kĩganjo we mwega hello kwega Bethi we mwega kwega mũno njĩtagwo Manyarĩ wĩkũ mwana wa Rongai nĩ ũgũthikagĩrĩria kameme kana kũrathiĩ atĩa ndĩrathikĩrĩria alright rĩu rĩ ndakũhũrĩra tondũ nĩ ũgwĩkĩrĩte mbeca ũgekĩra thĩinĩ wa 718131 alright rĩu rĩ wĩkĩrĩte ta maita maigana mwana itũ wĩkĩrĩte maita matano kumia rĩrĩa wambĩrĩirie njanjo alright rĩu rĩ wĩkaga atĩa kũu nyendagia cereal
tungĩkũnengera tũbeca no boost wĩra Mũno. tungĩkũnaigana no boost wĩra Mũno. ũngĩgũra nĩkĩ ũrenda kuongerera nĩ mbembe kana nĩ mboco kana nĩ njahĩ? Nĩ njahĩ na njũgũ. Njũgũ ĩno karanga. Ĩno karanga. Ndutaga mwena wa Busia. Alright. Yumaga atĩa ngonia ĩmwe? Ĩrakinya 5,000 thaa ici. Alright. Koguo ingĩkũnengera 1,000 wĩna ngonia cigana? Ndĩna ngonia 12. Ngonia 20? 12. Ingĩkũnengera 200,000 no wongerere boost, no ũhũre boost biũ? Biũ. Cigĩũka mathatũ? Rĩu nginya ndigarie. Ngĩongererwo 50 igũrũ? Rĩu nginya ndigarie cia gũthiĩ kũruta kanitha-inĩ. Alright. Nĩ ũkaruta gĩcunjĩ, ũkamba kũruta gĩcunjĩ we. Nĩ ũrĩ mũthuri? Nĩ ndĩ. Nĩ ũkũmwĩra? No nginya nĩtũcirikinianaga hamwe nake. Alright. Congratulations. Thank you. Ngai akũrathime nawe. Just imagine report iyo yothe nĩ yaku. Oi, thengio kameme na nyarĩ ũrathimwo mũno, nyendete gũthikĩrĩria njanjo mũno. Rĩu teka ũguo ĩtarora nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. Sawa. Alright. Rĩu rĩ twĩ gũkũ na nĩ ndona riboti ũrĩa yagĩikara. Mũndũ gwĩtwo Mũconi akenire mũno. Ndiĩ nĩ ndeto irĩkũ araheo nĩ Charo. Rĩu rĩ we wĩbange ingĩra thĩinĩ wa paybill number 718131 718131 account name ndamenyaga 718131 account name ndamenyaga twĩ hamwe. Alright, rĩu nĩwe tũroka kũnengera ing'ota. Rĩu thĩinĩ wa studio citũ twĩna mwarĩ wa ithe witũ. Mwarĩ wa ithe witũ mwega? Ũhoro waku? Mwega biũ. Rĩu hamarĩtwa maku gĩtagwo ũũ? Gĩtagwo Agnes Wanjiru. Agnes Wanjiru. Agnes Wanjiru. Mũtumia ũyũ twĩnake haha nĩ mũtumia ũgereirio mathĩna maingĩ na thĩna ũcio nĩguo watũmire akinyio nĩ ngwenda mũndũ gwĩtwo Kamso rĩu nĩ ũgwĩka atĩ thĩna ũcio nĩguo watũmire mũtumia ũyũ agacoka kũingĩra ndikana kana nĩ ũgwĩkĩra tikita kwa kana ikare ũguo aya rĩu rĩ mũtumia ũyũ nĩwe ũkoretwo mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria kana nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na thĩna ũrĩa acemanirie naguo nĩguo watũmire agekora harĩa ekorire. Rũgano rũrakorirwo rũgĩtrend na nĩegũtwĩrĩra we mwenyewe nĩkĩ gwathire na mbere. Mwarĩ wa ithe witũ Wanjiru, rĩu rĩ na niwega therie njuge mũtumia ũyũ niwe wonekire video-inĩ agĩkwo deliverance nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johanna na niwega ũka-understandaga nĩkĩ gĩtũmire mũndũ wathi kana nĩ arĩ aware ya ũguo gũgwĩkwo. Wanjiru, rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩa gũtindĩkĩrĩria ũgĩkinya nginya kuonana na Johanna? Wĩ wa kanitha ũcio? Asa ndirĩ wa kanitha ũcio. Niĩ personally thomaga kanitha wa KAG Saika. Na nĩ ngoretwo ngĩgerera maũndũ maingĩ kĩhiko-inĩ marĩa matũmire nginya hau. Na niĩ nĩ kwĩrĩrwo nderirwo nĩ mũrata. Mũrata ũĩ maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgerera, mũrata ũrĩa wanyitĩrĩire mũno ũhoro wakwa, ngoretwo ngĩruta biacara. Tondũ nĩwe thĩna wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he mũhunjia ndĩrerĩrwo mwega wĩka deliverance na Wanjiru ndũthiĩ na wahota gũteithĩka kũringana na mathĩna maya ũragerera na kũringana na rũgano rwakwa we mũrata ũcio nĩ akĩrũĩ wega. Ngĩmũria kũ, akĩnjĩra ndĩrerĩrwo nĩ mũndũ mwega, nderĩrwo nĩ mũrata mũrata ũyũ mathiĩte magĩteithĩka kwao mũciĩ kwarĩ na thĩna wa kĩbamĩrĩ. Rĩu koguo mũrata waheirwo namba nĩ mũrata wake, akĩhũrĩra mũhunjia ũcio na mũhunjia ũcio agĩkiuga arĩ available, agĩtwĩra tũthiĩ. Koguo rĩu niĩ ndioyaine na mũhunjia ũyũ, ndamũmenya through mũrata ũyũ. Niĩ ona fair man nyarĩ kwaria ũma wa Ngai niĩ ndiarĩ, nĩ mũrata ũcio warĩhire tũgĩthiĩ nake kũrĩ ona Sunday. Twathiĩ tũgĩkora mũhunjia ũcio, nĩ mũhunjia nĩ ona itoĩ. Twamũkora agĩgĩtũtarĩria maũndũ maingĩ mũno. Karana gaka.
agĩtũtarĩria maũndũ maingĩ mũno nginya ma family agĩkĩnjĩra maũndũ maingĩ kũrĩa guothe maũndũ marĩa ngereire family-inĩ agĩtwĩra na agĩtũthomera Bible agĩtwĩra rĩu nĩgetha wĩkwo deliverance rĩ no nginya ũrute gĩcunjĩ kĩa gwĩkwo deliverance. In fact ona nĩ ndirikana athomire ibuku-inĩ rĩa Leviticus agĩtwĩra no nginya ũthianga na kuma kĩndũ 3,000 niĩ ũira wa Ngai ona 3,000 ndiarĩ kĩra mũrata niĩ we wahota gũthiĩ wona 3,000 wahota gũthiĩ rĩ nĩ ũgathiĩ na niĩ ndona rĩ ndute wĩra tondũ thiaga ndutaga hũka taũni ndona rĩ ndahota gũcokanĩria nyone rĩ tondũ no ndĩrenda gũteithĩka nĩ mathĩna marĩa ndĩragerera rĩ nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngathiĩ. So mũrata nĩ athire na agetha mbia na agĩthiĩ mbere yakwa agĩthiĩ agĩkwo deliverance yake na athire kũndũ na kũmũranga oka akĩnjĩra nĩ mũthuri mwega na niĩ ndĩrathire ndĩrateithĩki ngĩmwĩra niĩ ona ũmũthĩ ndirĩ ndĩrona mbeca koguo ndikũhota gwĩka atĩa kwamba gũthiĩ ngĩikara gĩtagatĩ-inĩ kĩu gĩa gatagatĩ ka wiki rĩ ngĩnyitwo ngĩkorwo nĩ riboti ya atĩ mũthuri wakwa nĩ arauga atĩ every Friday nĩ arĩaga ciana no igwe we nĩ athire rĩu arĩaga ciana every Friday agacitwara kwa mũtumia ũcio gũtirĩ hĩndĩ ngonana na ciana ciakwa. So ngĩtindĩkĩrĩrio nĩ kĩũndũ kĩrĩa no igwe nĩ ndereirwo ũhoro wa mũhunjia ngĩra mũrata akĩnjĩra waregirio gũthiĩ gũteithĩka na no ũkorwo mũthuri ũcio nĩ agĩthiĩ ahoerwo na acoke mũciĩ atige vituko ici cia kuga nginya ciana nĩ agũkua. Niĩ ngĩra mũrata wakwa ndirĩ mbia thutha na mbere niĩ honoketio ciringi 2,000. In short agĩkũhe mbia agĩkĩhe mbia cia kũruta kũrĩa ndarĩ na ũrĩa mũtumia acokanagĩria ndarĩ na 2,000 tu peke yake niĩ akĩndĩhĩra rĩu fare ya gũikũrũka ningĩ no igwe mbere nĩ andĩhĩire fare ya gũthiĩ kĩndĩhĩra ngĩthiĩ ndathiĩ rĩngĩ ngĩgĩkwo deliverance niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ ndathiaga gwetha Ngai o ta ũrĩa ũngĩhinyĩrĩrio nĩ maũndũ ũkinye handũ mũico ũigua gũthiĩ gwetha Ngai koguo niĩ ona maũndũ macio mekagwo ndiũĩ tondũ kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma ona niĩ video ndonirio ndahũragĩrwo nĩ arata kũrio nĩkĩ na ndambataga taũni ũira wa Ngai mũrata wĩtagwo Asamia kĩnjũria wa gift wagire ũka fellowship nĩkĩ ngĩmwĩra ndĩ mũrwaru ndathiĩ kwetha ndawa taũni akĩnjĩra nĩkĩ thimũ video yaku ĩratrendi online gwĩ kũndũ wathiĩte mahoya ũrahoerwo nĩ mũkũrinũ ngĩmwĩra wa Sami he hĩndĩ twathiĩte Naikuru akĩnjĩra Ngai geria wĩkũ ũke nguonie video tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ na thimũ ya tachi niĩ ngĩthiĩ ngĩonio video ũira wa Ngai mani nyarĩ niĩ mũtumia ũcio ndenyitire kĩogo ngĩmũria nĩmo maũndũ marĩa marathiĩ online akĩnjĩra ngĩmũria ngũruta cyber kũ akĩnjĩrĩra ngĩkinya cyber ngĩrwo gũtirĩ ũndũ ũngĩka ngĩhũrĩra mũhunjia ũcio thimũ ngĩmũria atĩrĩrĩ mbica ciakwa rĩ na maũndũ maya ndĩrona ũgĩka waikire akĩnjĩra ndiĩ nũ woire thimũ yakwa aikia TikTok ngĩmũria how ndũteng'ere handũ ũthiĩ ũndutĩre horera oro ũguo no Ngai mũtumia ũcio na nĩ njũĩ nĩ ngwenda ũrũgame hakuhĩ nake mũndũ gwĩtwo mũthikĩrĩria nawe mwĩroreri wa Kameme TV ngwĩcia nĩwe iguĩra kĩrĩa gĩtũmire mũtumia ũcio ati ndoĩ maũndũ mangĩ nĩ gwĩkora wĩkoraga reke tuge kĩu nĩ kĩũndũ o kĩa mũcukani gĩgagũkora gĩgakũhanithia ũguo. But in the meantime nyambe ngũririkanie thĩinĩ wa PB number 718131 718131 wĩbangange na ihenya 718131 account name Ndamwake wĩbangange na ihenya oro rĩu wĩkĩra igana rĩaku tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia wĩbange na 718131 mũtumia ũyũ rĩu Wanjiru ĩtagwo nyina wa gift rĩu maũndũ marĩa wonire ũkĩmaka kengũria kĩũria nĩ werĩtwo nĩ gwĩkũrĩ kũndũ ũkũhakwo maguta gũkũ irio-inĩ cia mwana niĩ gũtirĩ handũ nderĩtwo niĩ ndiatarĩirio tondũ niĩ ndathire gwĩkwo deliverance we nĩ wamũhete consent ya kũhutia gũkũ niĩ gũtakĩrĩ rĩu niĩ ndaingĩra deliverance-inĩ anjĩra nĩ twambire tũkĩina nyĩmbo 5 cia worship cia kĩroho twaina nyĩmbo 5 ũrĩa ndirikanaga rĩ niĩ ndaiguire gĩthiũrũra ngĩgwa koguo ndwemenyire rĩngĩ ona mũngĩrora video ndireigua koguo maũndũ marekwo niĩ ndiremenya ndigũire na nderigwo koguo gũtirĩ ũndũ ndĩremenya ndokĩra rĩ nderigwo biũ rĩu ndokĩra nĩ rĩanjĩrire atĩrĩrĩ ndaimono nĩwe nyitĩte mũthuri waku rĩ ĩreĩta Karo ĩrĩ thĩinĩ waku Karo no
Karo nĩ mũtumia ũrĩa woetwo nĩ mũthuri wakwa. Na eho nĩ horo eho neka mũkũnji wĩra na mũtumia amenye mũthuri mũhunjia kũmenya atĩa nĩ kuonio kana nĩ kuonio mũhunjia rĩu nona twathi mũthenya twathire Sunday nĩ monirie na makĩnjĩra Karo no ngĩmwĩra Karo nĩ mũirĩtu ũrĩa ũigĩtwo nĩ mũthuri wakwa kĩnjĩra rĩu nĩ tũkwenda twĩkende tũhoe tũmenye nĩkĩ kĩũru na kĩ na rĩu njũrie o kĩũria ingĩ kĩũria rĩ gatagatĩ ka gũkũhaka maguta ciĩga-inĩ rĩ na Karo rĩ ciũkagĩra nĩ wamenyire ndokĩra rĩ rĩu after kwĩigua ndokĩra rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ndaimono ĩyo tondũ augire ũguo ndaimono ĩyo nyitĩte mũthuri waku rĩ yathire ĩkĩhakwo ndawa nĩguo yauga thĩinĩ waku ĩkĩhakwo ndawa nĩgetha ĩgucĩrĩrie mũthuri waku rĩu kĩrĩa akiuga ona ithuĩ rĩu rĩ tũhakaga maguta nĩgetha ndawa iria rĩ tũnine mahinya marĩa ma ndawa icio nĩ ndingiuga nĩ ahutire na nĩ ndiũĩ kũu nĩ ndionire ndonirio video nĩ mũrata kũu nĩkuo ndaugagĩra mbu tondũ ndamũrire wacami ici nĩcio ndeto iria ironwo nĩ social media na ndiũkĩra mani nyarĩ niĩ ndaũririe atĩrĩrĩ kaĩ mũkũnjoyaga tondũ rĩu manjire na wokĩra rĩ nĩ woririe oigire atĩrĩrĩ mũhunjia kwa ndũgũkĩnjũraga ndoririe atĩrĩrĩ tondũ ndonire kamera ĩndorereirie kaĩ mũkũnjoyaga nake mũhunjia akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkwendaga tũkuonie wokĩra nĩgetha tũkwĩre mbeca iria ciarutirwo kũrĩa kwa mũganga nĩgetha mũtumia ũyũ athiĩ athondekithie mũthuri waku na makĩnjĩkĩrĩra hau hakuga 2,000 akĩnjĩra ũgoka na 2,000 ũkũrwo tondũ rĩu kĩu nĩkĩo gĩkũri andũ arĩa maugaga maũndũ macio nĩ gũtuĩka wamenya kĩrĩa kĩrakũrĩa nĩ wĩtagio mbia cia gwĩkũra koguo niĩ na kũu kũngĩ niĩ ndionire nĩ kũigua nderagwo nĩ andũ rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ niĩ thiaga taũni kũhũka ndutaga wĩra wa kũhũka ngendia indo ta cia riko ũguo tũindo tũrĩa tũmarĩ na ndambĩrĩirie na tũ earrings ona ndikarĩte tũgwĩka ũguo mũndũ ũgwĩtwo Nũngarĩ mũthenya wa Saturday ũgoka nĩ njũĩ nĩ kũrĩ atumia na andũ a wendi mwega ona arũme magĩra kũrũgama nawe wĩigĩre kawĩra gaku wega twĩ hamwe tondũ ũyũ nĩ watigwo ũgwĩka ũguo ndakorire arĩ ona rũgano rũraihu mũno kĩrĩa gĩatũmire tũtũme Nũngarĩ nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ akinyĩte handũ nĩ endaga kwĩyũraga nĩ tondũ wa maũndũ macio monekire ti maũndũ mahũthũ alright nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũgoka mũthenya wa Saturday tiguo Nũngarĩ na nĩ ngwenda athiĩ through counselling Lucy no atũira ekwo counselling then mũthenya wa Saturday nĩ ngwenda ũgoka haha ũrurumie kawĩra gaku kĩũndũ kĩu wakunĩkirwo kĩhana tarĩ gĩa gũgũconora rĩ Ngai akĩgarũranie gĩtuĩke kĩrathimo twĩ hamwe ũguo nĩguo ithuĩ tũrendaga gwĩka kĩũndũ kĩu kĩahanire tarĩ gĩa gũkũraga gĩa gũkũnina gĩa gĩconoko rĩu gĩtuĩke gĩa gũgũikia igũrũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgwĩka wega na nĩngwenda gũcokeria Nũngarĩ ngatho tondũ nĩ okire ũtukũ ũcio hĩndĩ ĩyo twaigua nĩ ũrenda kwĩyũraga niĩ na ndioĩ ndaiguire andũ marahũrahũra mũrango manyarĩ kwaria niĩ ndaugĩte kũgaroka gũkĩa ngũre ndawa ya mbĩa ũnyue ciana ngue tondũ rĩrĩ ndĩrathiaga kũgeria kũhonokia kĩhiko ũrakora thĩna ũngĩ nĩ ndũrĩte thaithĩte Ngai horera oro hau ũguo we nawe ũratũthikĩrĩria nĩ njũĩ na nĩ waigua rũgano rũu nĩ ngwenda mũthenya wa Saturday ũgoka wĩharĩrie to boost mũtumia ũyũ tũtikwenda ũyũ ndekwĩyũraga nĩ egũtũra muoyo rĩrĩa weguo kũgwaku na igũrũ uga niĩ ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo igũkua nĩ ngũtũra muoyo ng'anage mawĩko ma Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen alright nĩ njũĩ mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ na ũguo nĩguo gũkĩrĩ ndĩrenda kuma na rĩu nĩ tondũ ndona thaa ithatũ nĩ